mũtharaba-inĩ. Mũgwanja cia mũtharaba-inĩ tũngĩciga mũno ngoro-inĩ citũ ciatũma tũtithia ũrĩa mũkũri ũrĩa watũkuĩrĩire mũtĩ-inĩ. Tũmũmathie Mwathani mũkũri witũ. Tũmũmathie Mwathani mũkũri witũ. Marĩkia kwamba Mwathani mũtĩ-inĩ, ciugo ciake magĩciukĩra mĩtĩ. Mũthori Jesũ nĩoigire mohere matiũĩ ũrĩa megwĩka. Tũmũmathie Mwathani mũkũri witũ. Tũmũmathie Mwathani mũkũri witũ. Mũici ũmwe nĩakaĩire Mwathani, Jesũ akĩmũcokeria akiuga ĩtĩkia ũmũthĩ nĩũrĩkorwo naniĩ ũrĩa maroho marĩa theru marĩ. Tũmũmathie Mwathani mũkũri witũ. Tũmũmathie Mwathani mũkũri witũ. Kuma rĩu ũyũ nĩwe maitũguo, nawe maitũ ũcio nĩguo mũrũguo. Ciugo icio nĩcio Jesũ oigire, nĩũndũ wake harĩa gũtigendwo ake. Tũmũmathie Mwathani mũkũri witũ. Tũmũmathie Mwathani mũkũri witũ. Na thaa kenda ciarĩkia gũkinya, Jesũ akĩgũthũka na akiuga, Eli Eli lama sabakthani, Ngai wakwa wandiganĩria nĩkĩ. Tũmũmathie Mwathani mũkũri witũ. Tũmũmathie Mwathani mũkũri witũ. Thakame yarĩkia gũitĩka mũno, na Jesũ akĩgũthwo nĩ nyoti, akiurio thiki na kamũrangi, akĩanĩrĩra ciugo nĩ wathira. Tũmũmathie Mwathani mũkũri witũ. Tũmũmathie Mwathani mũkũri witũ. Nĩ kwarĩ andũ makuma thaa thita, nayo ĩgĩkinya nginya thaa kenda, gĩtama kĩa hekarũ gĩgĩatũka, kiugo gĩake kĩa mũthia nĩ gĩkĩ. We Ngai Baba, oya roho wakwa rĩu. We Ngai Baba, oya roho wakwa rĩu. Nĩtwakũgatha Ngai mwene hinya wothe nĩ ũndũ wa gũtũcokanĩria mũthenya wa ũmũthĩ, na rĩu tuoka nyũmba ĩno ĩtanĩtio rĩĩtwa rĩaku mũthenya wa goro mũno thĩinĩ wa Ũkristiano, mũthenya ũrĩa tũririkanaga gũkua kwa Mwathani witũ Jesũ Kristo kũrĩa akuire nĩ ũndũ witũ.
rĩrĩa okire kũrĩkia wĩra ũrĩa okĩte gũkũ thĩ wa kũhonokia kĩrĩndĩ. Twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtũcokanĩria ona gũtũhe mweke ithuĩ twĩho Mwathani nĩgetha tũke nĩgetha Mwathani ũkorwo hamwe na ithuĩ. Tũririkane Ngai no tũrathime no tũtungatĩre nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Mwathani aroikara na inyuĩ. Andũ a Ngai nĩ tũnganĩte hau ũmũthĩ tũcokanie roho wa Ngai nĩgetha tũthikĩrĩrie na tũigue kiugo kĩa Ngai na tũgoce rĩĩtwa rĩake rĩtheru mũno, na ningĩ tũnyitanĩre ũhoro ũrĩa mwega wa riri wake, na tũhoe nĩ ũndũ wa mabataro maitũ nĩ ũndũ wa mathĩna ma thĩ yothe. Rekei tũcanjamũke ithuothe tũhũrĩtwo nĩ wendo na tũiyũrie twĩkĩrwo thayũ wa Ngai. Tũrĩ agai a ũtonga wa Ngai, tũrĩ agai hamwe na Mũriũ nĩ ũndũ wa kwerũhio thĩinĩ wa roho tũtuĩkĩte ũmwe. No rĩrĩ, ũndũ ũrĩa wonanagia ũrĩa Ngai atwendire naguo nĩ ũyũ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa twakoretwo tũrĩ ehia-rĩ, Kristo nĩ atũriũkirie ithenya ritũ. Tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia na tũtirĩ na ũhoro ũrĩa wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ. No tũngiumbũra mehia maitũ na tũmwĩhokete, Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ mũthingu na nĩ egũtũkĩrĩra mehia maitũ. Nĩ ũcio reke tumbũre Ngai mehia mothe twĩnyihĩtie tũrutĩrĩtie ndu na ũhoreri. Ithe witũ wa tene tene, ũmbi wothe ũninaga nĩ ũndũ wa hinya waku mũnene, no nĩ ũndũ wa mũrũguo Jesu Kristo nĩ ũtũthĩa ũthegera gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene. Mwathani twĩhĩtie na tũkaga kũrũmĩrĩra njĩra cia ma, ngoro citũ nĩ cihũtũkĩte mũno nĩ ũndũ wa mĩrigo ya mehia. Mwathani tũiguĩre tha na ũtũrehere na ũtũkirĩre mehia maitũ, tũihire thayũ wa gĩkeno gĩaku gĩa kũrekerwo mehia, na ũtũihũrie ũthiũ wa ngoro citũ nĩ ũndũ wa ũkengi waku nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Ngai ũrĩa ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo nĩ akenagĩra mũhĩndi arĩkie kwĩrira na akamũrekera, ningĩ akamwamũkĩra na akamũkirĩra mehia make. Kĩĩranĩro kĩa Mwathani nĩ atĩ nĩ atuoheire, arĩa tũkuĩte nĩ tũriũkĩte, arĩa tũũrĩte nĩ tuonekete, naguo wega nake na ũtugi wake gũtũũmagĩra na inyuĩ matukũ mothe ma mĩoyo yanyu, na inyuĩ mũtũũre nyũmba-inĩ ya Jehova matukũ matarĩ mũthia. Amen. Ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩega tũigue tũgĩthomerwo ithomo rĩa mbere. Ithomo ritũ rĩa mbere rĩkuoneka Mariko 15 kwambĩrĩria mũhari wa thĩinĩ wa 12. Namba cia gũtara nĩ 1162. Mark chapter 15 from verse 12. Nake Pilato agĩcokia rĩngĩ akĩmoria atĩrĩ, ningĩ nĩ mwĩke atĩa ũyũ mwĩtaga mũthamaki wa Yahudi? Nao makĩgũthũka o rĩngĩ makiuga atĩrĩ, mwambithie mũtĩ igũrũ. Nake Pilato agĩcokia akĩmoria atĩrĩ, nĩkĩ Ngai ekĩte ũru ũrĩkũ? Nao makĩrũmanĩrĩria kũgũthũka makiugaga, mwambithie mũtĩ igũrũ. Nake Pilato tondũ nĩendaga gũkenia kĩrĩndĩ, akĩmohorera Baraba, akĩneana Jesũ akambwo mũtĩ igũrũ, arĩkia kũmũhũrithia na kĩboko kĩnjaga. Nao athigari makĩmũtonyia nyũmba-inĩ ĩrĩa ya gũcirĩrwo, makĩũngania mbũtũ yao yothe, makĩmũhumba nguo ndune na magĩtuma thũmbĩ ya mĩigua makĩmwĩkĩra, magĩitĩka kũmũgeithia atĩrĩ, ũkĩrĩ mũhoro mũthamaki wa Yahudi. Makĩmũringa mũtwe na kamũrangi na makĩmũtuĩra mata na makĩmũinamĩrĩra makĩmũturĩria ndu. Nao na marĩkia kũmũnyũrũria makĩmũruta nguo ĩyo ndune, makĩmũhumba nguo ciake mwene, magĩkĩmumagaria makamwambe mũtĩ igũrũ. Na kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Awa mohere nĩ ũndũ matikũmenya ũrĩa megwĩka, naguo rutani nĩamendire oro ũguo nĩmendire oro ũcio mageretie wendo wake ona makĩmũhora.
kiugo gĩake kĩa wendo nĩ ũkirĩri. Rĩu rĩ nĩ ũkinyĩirwo nĩ ũkirĩri ũcio. Nĩ ũkwenda kuoherwo mehia nĩ ũcio nĩ ũndũ wa thũ ciaku. Ihoya. Ngai ithe witũ mwene hinya wothe, we ũtorugo mũruguo akirĩire arĩa mamũnyũrũragia, ona ithuĩ tũhe wega waku nĩguo na ithuĩ tũhote gũkirĩra arĩa matũnyũrũragia thĩinĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Tũkũrũgama na igũrũ nĩgetha tũheo rwĩmbo namba 347 wendo wa Jesu nĩ mwega ma. Tũrũgame na igũrũ tũtongorio rwĩmbo rũu wendo wa Jesu nĩ mwega ma. 347. Wendo wa Jesu nĩ mwega mũno kũrĩ wa gũkũ thĩ, na iguo watũmire one igũrũ atũhonokie. Nĩ wendo mwega ma ũtagũrĩkaga, coka ũrĩ mũndũ mũnogu kũrĩ wendo ũcio. Ngoro ya Jesu nĩ njega mũno ĩiyũirwo nĩ wendo, ikeno citũ nĩacimenyaga na mathĩna maitũ. Nĩ wendo mwega ma ũtagũrĩkaga, coka rĩu mũndũ mũnogu kũrĩ wendo ũcio. Ritho rĩa Jesu rĩ kũndũ guothe rĩroraga ngoro, narĩo rĩonaga meciria mothe ona mehia maitũ. Nĩ wendo mwega ma ũtagũrĩkaga, coka rĩ mũndũ mũnogu kũrĩ wendo ũcio. Mũgambo wa Jesu nĩ mwega ma, roya nĩ mũhoreri. Tũthikĩrĩrie tũigue ũmũthĩ tũtuĩke ahoreri. Nĩ wendo mwega ma ũtagũrĩkaga, coka rĩu mũndũ mũnogu kũrĩ wendo ũcio. Nĩ twathĩkĩre mũgambo wake ũgũtwĩta rĩu, tũgarũrũke wendo-inĩ ũcio mwega wa Jesu. Nĩ wendo mwega ma ũtagũrĩkaga, coka rĩu mũndũ mũnogu kũrĩ wendo ũcio. Tũikare thĩ tũgũthomera ithomo rĩa kerĩ. Ithomo rĩa kerĩ tũkũrĩona thĩinĩ wa Injili ya Johana Johana 19 kwambĩrĩria mũhari ũcio wa 23. Nacio thigari ciarĩkia kwamba Jesu mũtĩ igũrũ, ikioya nguo ciake, igĩcitua maringa mana, mũthigari iringa rĩake, mũthigari iringa rĩake, ona kanjũ nayo makioya. Na rĩrĩ, kanjũ ĩyo ndiarĩ na rũtumo, yarutĩtio igũrũ, gũtumwo ĩrĩ o tama ũmwe, ũgwataine mbarĩ ciothe.
tondu ucio magikirana atiri nitutige kumiatura tumicukire miti tumenye uria uguthii nayo na nigetha uhoro uria wandikitwo uhingio uria ugite atiri makigayana nguo ciakwa na rio itonyo riakwa makiricukira miti. Uguo noguo thigari ciekire na riri hau muti-ini wa Jesu ni harungie nyina na mwari wa nyina na nyina, Mariamu mutumia wa Keriopa na Mariamu mu Magdalene. Nake Jesu akioya nyina na muruto uria endete marungie ho, akira nyina atiri mutumia uyu muruguo ni ucio. Agicoka akira muruto ucio atiri ni ucio nyukwa, na gwata o hindi iyo muruto ucio akimutwara agature gwake. Na kiu nikio kiugo kia Ngai. Ni ngatho kuri Mwathani. Nake Jesu akiona nyina na muruto uria endete marungie ho, akira nyina atiri mutumia uyu muruguo ni ucio. Agicoka akira muruto ucio atiri ni ucio nyukwa. Ogwata o hindi iyo muruto ucio akimutwara agature gwake. Urutani ni akuire murigo muritu na ruo runene ni undu wa kwendwa endwa ake. Ona gwatuika ati kwari na ruo runene, rekei tuthamakirwo niwe miture-ini ya muthenya o muthenya, ningi tumenye ati tuikarage thiini wake, tutuikage a maitu na ariu a maitu. Rekei tuhoe. Ngai ithe mwene hinya wothe, o torugo murugu erire nyina Mariamu na Johana maturani hamwe, tuteithio na ithuĩ tuturanie na urumwe o ta ucio thiini wa ritwa ria Jesu Kristo uri mwathani na muhonokia itu twahoya. Kanitha tuge ameni. Tugucoka kurugama na iguru tuheo rwimbo ukani inywehia muke mukenete namba 344 nigetha twi hari kuigwa ithomo ria gatatu. Namba 344 ukani inywehia muke mukenete. Inywehia muke mukenete mwone oheri wake mwenda yako kumuhe. Mwitikiei, mwitikiei, mwitikiei ni mukuri, ni mukuri, mukuri wanyu atwikire igongona riako nina ameya akiruta moyo wake niguo tuhonoke. Mwitikiei, mwitikiei, mwitikiei ni mukuri, ni mukuri, mukuri wanyu. Njira ya iria ya Mwathani ni ya uhoreri, gera njira yake o riu ukione gikeno. Mwitikiei, mwitikiei, mwitikiei ni mukuri, ni mukuri, mukuri wanyu. No withuothe tuthii hamwe tuturanie nake iguru tene ona tene.
mwitikiei ni mukuri wanyu. Na tukuria acio me thutha metikire moke haha ite ici haha mbere, tutige guikara handu hamwe ithuothe kwena ite, twitikire moke haha. Ithomo ria gatatu. Marito ria gatatu turogi kuleona marwa-ini ma Luka 23 twambiririe 32 twambiririe 32 tunyitanire. Nĩ harĩ andũ angĩ erĩ ageri ngero matwaranirio hamwe nake makoragwo, na makinya handu hetagwo Kiburi, hau niho mamwambithirie muti iguru. Oyo yakameme iguru kaigite na makinya handu hetagwo Kiburi, hau niho mamwambithirie muti iguru. Na wacio ageri ngero, umwe guoko-ini gwake kwa urio na uria ungi guoko-ini gwake kwa umotho. Nake Jesu akiuga atiri, awa mohere nĩ gũkorwo matikumenya ũrĩa megwĩka. Na wathigari makĩgayana nguo ciake na gũcicukĩra mĩtĩ, na kĩrĩndĩ nĩ kĩarũgamĩte o kĩroreire. Anene o nao makĩmũthekerera makiuga atĩrĩ, nĩ ahonokagia andũ angĩ, nĩ akĩhonokie we mwene angĩkorwo nĩwe Kristo wa Ngai uria wake muthure. Athigari nao makimunyururia magithie hari we, makimutwarira thiki makimwira atiri, akorwo we niwe muthamaki wa Yahudi wihonokie. Ni hari irwa riandikitwo atiri, riandikitwo ria iguru riake atiri, uyu niwe muthamaki wa Yahudi. Na mundu umwe wa acio ageri ngero masuretio mĩtĩ-inĩ akĩmũruma akiuga atĩrĩ, ithe tiwe Kristo, wihonokie we mwene na ũtũhonokie ithuĩ. Nake ũrĩa ũngĩ agĩcokia akĩmũkania akĩmũria atĩrĩ, anga o na Ngai ndangĩmwĩtigĩra, kuona atĩ we o nawe nĩ ũtuĩrĩirwo ituĩro o take. Na ithuĩ-rĩ nĩ kĩhoto tũtuĩrĩirwo nake, amu nĩ kũrĩhio tũkarĩhio maũndũ marĩa twaneka, no mũndũ ũyũ-rĩ ndarĩ ũndũ mũũru ekĩte. Nake akiuga atĩrĩ, Jesu, ĩtĩkĩra ũkandirikana rĩrĩa ũgoka ũgwatĩte ũthamaki wake. Nake akĩmwĩra atĩrĩ, ngũmwĩra nama atĩ ũmũthĩ nĩ ũrĩkorwo ũrĩ hamwe naniĩ kũrĩa maroho marĩa metĩkĩtie mathiaga. Rĩu nĩrĩo ithomo. Kiugo. Nake Jesu akĩmwĩra atĩrĩ, ngũkwĩra oma atĩ ũmũthĩ nĩ ũrĩkorwo hamwe naniĩ kũrĩa maroho ma andũ arĩa atheru mathiaga. Naguo ũrutani, nĩ kũrĩ na kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo wa tene tene kũrĩ mũndũ wothe ũkwĩrira mehia make. Ehia matikonoho ikenero na matikathwo nĩ hinya wa merirĩria atĩ nĩguo magĩe na muoyo wa tene tene. Tiga meririre o torĩa mũici ũcio eririre, nake akĩamũkĩra muoyo wa tene tene. Rĩu nĩ haku we mwene wĩrire ũheo muoyo wa tene na tene. Tũkũhoya tũũrie wa kĩmere ahoe
nigetha Ngai ahe andu hinya wa kwirira mehia o toguo muici ucio eririre mehia make. Ni wega Mwathani tondu wakuire mutharabaini ni gutwenda no gikua ni undu wa mehia maitu Jehova. Ni wega Jesu witu tondu na ithuĩ ni tukwenda kugwa maguru-ini maku na nigetha tuthie na mbere tukiririraga mehia maitu Mwathani. Gitukanagie Ngai ithe witu kwihia na tunua twitu, tukanie Mwathani kwihagia na mĩĩrĩ itu Mwathani mwega. Tuiguagire tha Ngai ithe witu no turirikanagie ati ni twagirirwo ni kurira mehia na tukaririkana ona mangĩtunĩha atĩa Jesu witu ni uri ho au mutharabaini na nigetha tuohagire mari mothe. Rĩu nĩ twagĩgwĩta rũcinĩ rũrũ au mũthĩ Ngai ithe witu tukiragire rĩrĩa tũkwĩhia Mwathani twĩkaga wa gũtwĩkania na nigetha Ngai ithe witu turehage wega-inĩ waku. Rĩu Baba mwega tugeragie njĩra yaku ya mutharaba ĩrĩa turamenya ndĩkĩrĩ hũthũ Ngai ithe witu, toguo yakũritũhĩire mũno ma Mwathani no gĩtuĩka wa kũhotana. Twakũhoya Ngai ithe witu tuĩke wa gũtũtoranĩria ũhoro wa mehia Jehova na nigetha tũikare tawe, nigetha mũico wa gũtũra thĩinĩ wa mũhuro wa riũa Ngai ndũkanatume muoyo. Twagĩgũthaitha Ngai ithe witu ũtũkanie kwĩhia nĩ ũndũ wa Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Tukuhoya rwĩmbo nigetha tũgĩe na ihinda rĩa gũthoma ithomo rĩa kana. Ũkai haha mũrĩre mũke muone Mwathani. Ukani na psigana. Ukani haha mũrĩre mũke muone Mwathani, mũigue kĩhana mũrĩre Jesu nĩ mwambe mũtĩ-inĩ. Mone agĩthĩnio ũguo kaĩ mũkwaga maithori, iguai agĩthirĩkio Jesu nĩ mwambe mũtĩ-inĩ. Nĩoigire ciugo mũgwanja ciugo wendani, akĩenda andũ akaiguĩrwo tha Jesu nĩ mwambe mũtĩ-inĩ. Waganu witũ na mwĩtĩo ti-itherũ nocio Judasi, na ithuĩ twamũthiũrũrũkĩire Jesu nĩ mwambe mũtĩ-inĩ. Rĩu nĩtũoetha njigũ ningĩ tũrĩre maithori, tũgĩre kwĩhumbĩra nama Jesu nĩ mwambe mũtĩ-inĩ. Jesu nĩ inyuĩ akwĩrĩire mũkĩmũthũra nĩ ũndũ kĩ, wahotithio wendo wake Jesu nĩ mwambe mũtĩ-inĩ. Tũikare thĩ tũigue ithomo rĩa kana. Ithomo rĩa kana rĩkuonekana thĩinĩ wa Mariko 15 mũhari wa 21 nginya 32. Ithomo rĩa kana rĩkuonekana thĩinĩ wa Mariko 10 mũrango wa 15 kwambĩrĩria mũhari wa 21 nginya 32. Na makinya mũndũ wahĩtũkaga oimĩte na mũgũnda-inĩ rĩ, wetagwo Simoni ũrĩa Mũkureine rĩ, na nĩwe ithe wa Alekisandero na Rufusi, makĩmũthaitha makĩmũnyita athiĩ nao,
amukuwĩire mũtĩ wake wa kwambĩrwo, makĩmũkinyia handũ harĩa hetagwo Gologotha. Naguo ũguo ũgĩtaũrwo nĩ atĩrĩ, handũ ha kĩburi. Makĩmũnengera ndibei ĩtukanĩtio na manemane na ndamũkĩre. Magĩkĩmwamba mũtĩ igũrũ na magĩkĩgayana nguo ciake na gũcicukĩra mĩtĩ, mamenye ĩrĩa o mũndũ egwĩtwara. Na kwarĩ thaa ithatũ na makĩmwamba mũtĩ igũrũ, narĩo irũa rĩandĩkĩtwo ũndũ ũrĩa athitakĩirwo rĩgĩkĩrwo hau igũrũ rĩake atĩrĩ, mũthamaki wa Ayahudi. Na makĩamba atunyani erĩ mĩtĩ igũrũ hamwe nake, ũmwe mwena wake wa ũrĩo na ũrĩa ũngĩ mwena wake wa ũmotho. Naguo ũhoro ũkĩhingio ũrĩa wandĩkĩtwo atĩrĩ, nake nĩataranĩirio hamwe na arĩa agarari watho na andũ arĩa mahĩtũkaga nĩmamũrumaga makĩinagia mĩtwe yao makiugaga, we ũtharagia hekarũ ũkamĩaka na mĩthenya ĩtatũ, ndũkĩhonokie ume mũtĩ-inĩ. Athĩnjĩri Ngai arĩa anene nao o ũndũ ũmwe makamũnyũrũragia, o ene mena andĩki marũa makiugaga atĩrĩ, nĩahonokagia andũ angĩ na ndangĩhota kwĩhonokia we mwene. Kristo ũyũ mũthamaki wa Isiraeli ta nĩakiume rĩu mũtĩ-inĩ, nĩguo tuone na twĩtĩkie. Arĩa mambĩtwo mĩtĩ igũrũ hamwe nake makĩmũruma o nao. Thaa thita ciakinyia, bũrũri wothe ũkĩgĩa nduma nginya thaa kenda. Ningĩ thaa kenda Jesu akĩgũthũka na mũgambo mũnene akiuga atĩrĩ, Eloi, Eloi, lama sabakitani. Naguo ũguo wataũrwo nĩ atĩrĩ, Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa, ũndiganĩirie nĩkĩ? Na kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Nĩ ngatho kũrĩ Mwathani. Rĩngĩ amenya atĩ rĩu maũndũ mothe nĩ marĩku, nĩgetha ũhoro ũrĩa wandĩkĩtwo ũrĩki kũhinga. Jesu akiuga atĩrĩ, nĩ nyotie. Ũrutani. Mũhonokio nĩ aiguithirio ruo mwĩrĩ-inĩ wake. Matihia marĩa atihirio matũmire agĩe na ruo rũnene. Mũndũ ũtarĩ na ũcuke agĩcirithio mbere ya Pilato na akĩhũrwo na marigĩrĩrio agĩkuithio mũtharaba nginya kĩbari harĩa ambĩirwo, na akĩhũrwo mĩcumarĩ igũrũ wa mũtharaba nĩ ũndũ waku na nĩ ũndũ wakwa. Ũkuuga atĩa nĩ ũndũ wa Jesu Kristo? Mũrata wakwa wĩ haha, nĩ wega kũgĩa na ihinda rĩa gũcokeria Ngai ngatho. Wamenya atĩ Kristo ndarĩ na rĩhia, no ithuĩ twarĩ na mehia. Na nĩakuithirio na nĩahũrirwo na agĩkuithio mũtharaba na akĩambwo mũtharaba igũrũ, na aiguire ruo rũu ithenya ritũ. Ngai arotũteithia nĩgetha ona ithuĩ tũigue atĩ nĩ ithuĩ twagĩ nĩ gũkuithio mehia mau, tondũ nĩ ithuĩ twehĩtie, na tũririkane harĩa twanacokia Mwathani mũtharaba igũrũ na maũndũ marĩa twĩkaga na marĩa twaragia na ũrĩa tugaga, nĩgetha ona ihinda rĩrĩ tũkũririkana mĩnyamaro ĩyo yake, tũgĩe na ihinda rĩa gũthondeka ngoro citũ, ũtungata witũ.
na nigetha Ngai ucio atuhe wega wake. Tugimucokagiria ngatho ni undu ni etekirire kwiruta we mwene ithenya ritu nigetha tukoneka muti-ini wa muoyo. Thogora ucio munene warutirwo ni undu waku na ni undu wakwa. Rekei tukigoce Ngai ucio na tumutie na tumwire ni agiriire, na makiria tumuhe ngoro citu na meciria maitu nigetha ngoro citu cikare rumwe nake agiuka kuira kanitha wake. Tuge na ndagika imwe ya gucokeria Ngai ngatho. Waririkana ati niwe wari na mehia, no mehia mau ni makuirwo akiruta muoyo wake na mwiri wake nigetha tukoneka muti-ini wa muoyo. Tuhoe. Ngai mwene hinya wothe twagucokeria ngatho ni undu wa wendo waku munene uria watumire uheane murugu anyarirwo na akue gikuo kia mutharaba-ini ni undu wa mehia maitu nigetha tukoneka muti-ini wa muoyo. Tuteithie gukwena gukwihoka na gukurumirira matuku moitho maitu mothe ma muoyo witu, ature twinyihagie mutharaba-ini waku ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu. Amen. Tukurugama na iguru nigetha tuheo rwimbo gwikarima gekuraya muno hau itura nja niho mwathani o tene ambirwo muti-ini. Rwimbo number 120 if I'm not wrong. Gwikarima karaya kana 96 maria makuru. 120 196 gwikarima kuraya muno hau itura nja. Gwikarima gekuraya hau nja ya itura niho mwathani o tene ambirwo muti-ini. Niho mwathani o tene ambirwo muti-ini. Niho mwathani o tene ambirwo muti-ini. Tutikihota kumenya uria athinire, no itũĩ ũndũ witũ anyamarĩkire. Tutikihota kumenya uria athinire, nĩtũĩ nĩ ũndũ witũ anyamarĩkire. Tondũ wa mawĩra maitũ nĩ atũkwĩrĩire, atũkũrie na thakame toguo tũhonokie. Tondũ wa mehia maitũ nĩ atũkwĩrĩire, atũgũre na thakame nĩguo tũhonoke. Gũtirĩ ũngĩ tiga we wa gũtũrĩra, nowe wiki wahotire tondũ wa kwagĩra. Gũtirĩ ũngĩ tiga we wa gũtũrĩra, nowe wiki wahotire tondũ wa kwagĩra. Nĩatwendete mũno mũno na ithuĩ nĩtũmwende, tũmwĩtĩkĩre ti-itherũ tũtue yake. Nĩatwendire mũno mũno nĩguo tũmwendete, nĩtũmwĩkĩre ti-itherũ tũtuĩke ake we. Ithomo rĩa gatano. Ithomo rĩa gatano tũkũrĩona thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 23.
twambĩrĩrie 44 kinya hau ũguo. Na gwakinya ta thaa thita gũkĩgĩa na nduma bũrũri wothe o nginya thaa 9, naguo ũtheri wa riũa ũgĩthira, nakĩo gĩtama kĩa hekarũ gĩgĩatũkana na gatagatĩ. Nake Jesũ akĩanĩrĩra na mũgambo mũnene akiuga atĩrĩ, awa nĩndakũnengera roho wakwa o moko-inĩ maku. Na arĩkia kuga ũguo agĩtuĩkana. Gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Nĩ ngatho kũrĩ Mwathani. Mwathani Jesũ nĩ amenyete kũiga moko-inĩ ma Ithe Ngai, na nĩehanire wendo wake harĩ Ithe wĩke o ta ũrĩa we angĩenda kũu mũgũnda-inĩ wa Getsemane, one hau mũtharaba-inĩ. Na ningĩ arĩ kũu mũkuru-inĩ wa gĩkuũ nĩaigire mwĩhoko wake harĩ Ithe Ngai na akiuga, roho wakwa ndaũneana moko-inĩ maku Ngai. Rĩu-rĩ, nĩ wĩtĩkĩtie atĩ Mwathani Jesũ nĩ ũkũheana moko-inĩ ma Ngai o biũ? Tũhoe. Ngai mwene hinya wothe, o ta ũrĩa mũrũguo Jesũ Kristo amenyete kũiga moko-inĩ maku, ona ithuĩ tũteithie kũiga moko-inĩ maku mahinda-inĩ me mothe, na nĩgetha tũikarage tũrĩ ngwatanĩro hamwe nawe matukũ-inĩ maitũ mothe, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya. Amen. Tũkũrũgama na igũrũ nĩgetha tũheo rwĩmbo, nĩgetha tũcoke kũigua ithomo rĩa 6, ndĩ mwĩhia ona wanyona. Ndĩ mwĩhia ona wanyona. Ndĩ mwĩhia ona wanyona, Ithe witũ wa igũrũ, nginya gũciarwo gwakwa nĩno njĩkaga ũũru, nĩno njĩkaga ũũru, ndĩratũire nduma-inĩ na ndingĩona ũũru wakwa, ndĩronaga ta ndĩ mwĩhia kana ngamenya wĩ mwega, kana ngamenya wĩ mwega, na rĩu ũhoro waku nĩ ũtonyete ngoro yakwa, nĩ ũthecete ta itimũ, na ngaigua na ngamenya, na ngaigua na ngamenya, ti-itherũ ngũigua ruo, Baba mwega na ngathĩna, rora maithori makwa, ngĩrĩrĩra wĩia wakwa, ngĩrĩrĩra wĩia wakwa, njagĩrĩirwo nĩ gũthũra maũndũ magaru mothe, njagĩrĩirwo nĩ gũtiga indo cia caitani ciothe, indo cia caitani ciothe,
Ujare rege vava jekera roho mutheru athera giengo roya kwa na ujekere inya mweru na ujekere inya mweru. Tuikare thi ithomo ria gatandatu thiini wa ibuku ria Mariko 15 na twambĩrĩria with 33 tukinye 39 namba cia harĩa magũrũ-inĩ 1,163 na thaa thita ciakinya bũrũri wothe ũkĩgĩa nduma nginya thaa 9. Ningĩ thaa 9 Jesũ akĩguthũka na mũgambo mũnene akiuga atĩrĩ, Eloi Eloi lama sabakithani, naguo ũguo wataũrwo nĩ atĩrĩ, Ngai wakwa ũndiganĩirie nĩkĩ? Na andũ amwe arĩa marũngiĩ ho maigua ũguo makiuga taiguai egwĩta Elija. Na ũmwe agĩteng'era akĩnyuithia thibanji thiki akĩiyũria gĩthecera kamũrangi akĩmũkundia akiuga atĩrĩ, tatigai tuone tũrore kana Elija nĩ egũgĩũka kũmũruta. Nake Jesũ akĩgũthũka agĩtuĩkana, nakĩo gĩtama kĩrĩa kĩa hekarũ gĩgĩatũkana njatũ igĩrĩ gwata igũrũ nginya thĩ. Nake mũnene ũrĩa wa thigari 100 ũrĩa warũngiĩ hakuhĩ amũthengereire ona atuĩkana, ũguo akiuga, kaĩ ti itherũ ũyũ oima mũrũ wa Ngai? Na kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Nĩ ngatho kũrĩ Mwathani. Ningĩ thaa 9 akĩgũthũka na mũgambo mũnene akiuga atĩrĩ, Eloi Eloi lama sabakithani, ũguo nĩ kuuga ũgĩtaũrwo atĩrĩ, Ngai wakwa wandiganĩra nĩkĩ? Naguo ũrutani nĩ atĩrĩ, ruo rwa ngoro ũkĩmũingĩhĩra mũno na ruo rwa mwĩrĩ nĩ ũndũ wa kuona atĩ ruo rwa ngoro rũkĩmũingĩhĩra mũno ona ruo rwa mwĩrĩ nĩ ũndũ wa kuona atĩ nĩeheranĩirie thĩinĩ wa ngwatanĩro ya Ngai Ithe witũ nĩ ũndũ wa mehia maku na nĩ ũndũ wa makwa, nĩgetha niĩ nawe tũkagaĩrwo tũkaiguithanio nĩ Ngai na ũndũ wa Jesũ Kristo na gũkua mehia maitũ mũtharaba-inĩ. Rĩu wahota kuuga na wĩtĩkia atĩ Jesũ ambirwo mũtĩ igũrũ nĩ ũndũ waku, na rĩu-rĩ ndetĩkia Mwathani mũhonokia wakwa. Nĩ wega o rĩngĩ gwĩciria ruo rũrĩa Mwathani onire mũtharaba-inĩ, onire nĩgetha niĩ nawe tũkona mũtĩ wa muoyo na ũhoro wa muoyo wa tene tene. Na gĩko kĩu nĩ gĩko kĩa goro mũno kĩrĩa Mwathani arutire, twaririkana kuma kũrĩ aciari aitũ wa mbere Adamu na Hawa arĩa maheirwo watho nĩ Ngai mũgũnda-inĩ wa Edeni, no nĩ macokire kwaga kũigua mũgambo wa Ngai na makĩrũmĩrĩra mũgambo ũngĩ na magĩtuĩka kũingatwo mũtĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mehia. Na Mwathani Ngai mũndũ arĩ na kĩhoto tondũ nĩ mwarĩti nake, no nĩ etĩkĩrire kũigua mũgambo wa Shaitani akĩaga gwĩka ũrĩa ekire. Twahoya Mwathani ũtũteithie kũthikagĩrĩria mũgambo waku na gũgwathĩkagĩra Ngai. Na Mwathani twamenya atĩ wendo waku mũnene ona ciana cia Isiraeli ciĩ bũrũri wa Misiri cia ũkaĩra Mwathani ũkĩmahonokia na kũgera na ũtungata ũrĩa warutirwo nĩ Musa thutha wa kũgiana na Firaũni, atĩ nĩ ũndũ wa thakame ĩrĩa yathĩnjĩtwo arĩa mekĩrire mĩrango yao thakame rĩrĩa wahũtũkaga nĩ wahonokirie mũciĩ ũcio wothe, naguo mũciĩ ũrĩa ũtarĩ na thakame mĩrango-inĩ ũgĩtiga wa kũninwo na ũgĩtũma ciana cia Isiraeli ciume bũrũri wa Misiri. Na Mwathani Ngai noguo tũragwĩta ona rĩu atĩ wĩtĩkĩre Ngai Ithe witũ tuoe thakame ĩyo ya goro ĩitĩkire, tondũ Mwathani tũririkanagia ti thakame ĩyo ya mbũri na ng'ondu na ng'ombe na iria ingĩ yathĩnjirwo hĩndĩ ĩyo ya Bathaka,
no nĩ thakame ĩno rĩu Mwathani ũgũtũririkania wĩitĩte ya mũrũguo Jesũ Kristo ĩrĩa ĩtũhonokagia. No tũteithie Mwathani kwaga gũtuĩka ta ciana cia Isiraeli iria ciona maũndũ manene Ngai ithe witũ wa igũrũ wamaringĩire ciama Mwathani ona hĩndĩ ĩyo marĩ thĩna-inĩ ona me werũ-inĩ. Ona ningĩ Ngai ũkĩmatũma kũgĩe njĩra iria-inĩ itune. Ona ningĩ Ngai rĩrĩa matonyaga bũrũri wa Kanani ũgĩtũma Mwathani Ngai matongorio nĩ Joshua maringe rũũĩ rwa Jordani. Na matonya thĩinĩ wa bũrũri ũcio wa Jordan Mwathani bũrũri ũcio wa Kanani ũkĩmarũĩrĩra mbara ciarĩ nene mũno Ngai kũrĩ maũthamaki marĩa Mwathani makorire kũndũ kũu. Na Mwathani Ngai ona thutha wa gũikara kũndũ kũu makĩrigana ũrĩa wamekĩte. Na nĩkĩo Joshua metaga akamera ũkai mũtue ciira ũmũthĩ ũrĩa mũgũtungatĩra, kana nĩ ngai cia maithe manyu iria mwatungatagĩra tene, kana nĩ ngai icio mwakora cia bũrũri ũcio mwokire cia Baali. No Joshua akĩhĩta akiuga we na nyũmba yake marĩtungatagĩra Jehova. Mwathani akĩmaririkania rĩu thurai. Noguo ũratũririkania ona ithuĩ Mwathani ona gĩkundi gĩkĩ na arĩa angĩ mangĩigua mũgambo ũyũ ũrĩa ũratwĩta Mwathani nĩgetha tũthure ũrĩa tũkũrũmĩrĩra, kana nĩwe tũkũrũmĩrĩra kana tũkũrũmĩrĩra ngai iria ingĩ tũkorete gũkũ mũhuro wa riũa. Imwe nĩ ngai cia ũtonga, imwe nĩ ngai cia gĩthomo, ingĩ nĩ ngai ingĩ twĩigĩire Mwathani cia maũndũ marĩa Mwathani tũtugagĩre gũgũkĩra Mwathani. Tũririkania atĩ thakame ĩno yaitĩkire mũthenya ta wa ũmũthĩ yaitĩkire nĩgetha ĩtuĩke ya gũtũtheria ona ruo rũrĩa waiguire. Tũma Mwathani tũigue ruo rwa mehia na tũkũrũmĩrĩre Mwathani na twĩrire mehia maitũ o mũndũ na tũgae nĩgetha tũkagaĩrwo ũthamaki waku. Rĩu nĩ rĩũha ritũ nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Ngai mwene hinya wothe, we ũrakaraga nĩ ũndũ wa mehia maitũ, tũteithie kũigua ruo rwa mehia macio Mwathani maitũ, no tũteithie kũmaherana Mwathani nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya. Amen. Tũigue tũgĩthomerwo ithomo rĩa mũgwanja. Ithomo rĩa mũgwanja. Tũkũrĩona thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo, Mathayo 27 kwambĩrĩria mũhari wa 51 nginya mũhari wa 61. Mathayo 27 kwambĩrĩria mũhari wa 51 nginya 61. Na atĩrĩrĩ, gĩtama kĩrĩa kĩa hekarũ gĩgĩatũkana njatũ igĩrĩ gwata igũrũ nginya thĩ, nayo thĩ ĩgĩthingitha, nacio ndwaro cia mahiga igĩatũka, nacio mbĩrĩra ikĩhingũka, na ciimba nyingĩ cia andũ aamũre arĩa makomete ikĩriũkio. Nake Jesũ arĩkia kũriũka makiuma mbĩrĩra-inĩ magĩtonya itũũra rĩrĩa rĩtheru makiumĩrĩra andũ aingĩ. Nake mũnene ũrĩa wa athigari 100 na andũ arĩa marĩ nake makĩrorera Jesũ rĩrĩa monire gĩthingithia kĩu gĩa thĩ na maũndũ marĩa mekĩkire, magĩkĩmaka mũno makiuga, kaĩ ti-itherũ ũyũ oima mũrũ wa Ngai? Na nĩ harĩ atumia aingĩ meroragĩra marĩ haraya arĩa marũmĩrĩire Jesũ moimĩte Galili makĩmũtungatagĩra. Nao amwe nĩ a Mariamu Magidali na Mariamu nyina wa Jakubu na Jose na nyina wa ariũ a Zebedi. Na hwaĩ-inĩ makinya-rĩ, hagĩũka mũndũ warĩ gĩtonga wa itũũra rĩa Arimathea wetagwo Jusufu, nake we mwene arĩ mũrutwo wa Jesũ. Ũcio agĩthiĩ gwĩ Pilato akĩhoya aheo mwĩrĩ wa Jesũ.
Hĩndĩ ĩyo Pilato agĩathana atĩ ũkaheanwo, nake Jusufu agĩkuua mwĩrĩ agĩũthaya na taama mũtheru wa gatani, akiuga akĩũiga mbĩrĩra yake njerũ ĩrĩa enjithĩtie rwaro-inĩ rwa ihiga ta mungu, na akĩgaragaria mũromo wa mbĩrĩra ĩyo ihiga rĩnene, agĩthiĩra. Nake Mariamu Mũmagidali arĩ ho, ona Mariamu ũrĩa ũngĩ, maikaire thĩ mang'etheire mbĩrĩra. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Nĩ ngathwo kũrĩ Mwathani. Nake Jesu arĩkia gũkunda thiki ũcio akiuga atĩrĩ, ũhoro nĩ warĩka. Akĩinamia mũtwe agĩtuĩkana. Icio nĩ Johana 19:30. Naguo ũrutani. Kiugo kĩa ũhotani, mehia makĩhotwo, gĩkuũ gĩgĩtorio, wĩra mũgima ũkĩhinga igũrũ rĩa mũtharaba. Gatũrũme ka Ngai gagĩitwo thakame yako, gagĩtuĩka igongona rĩmwe rĩa kũigana nĩ ũndũ wa mehia ma kĩrĩndĩ gĩothe. Ningĩ akĩriũka nĩ ũndũ wa andũ othe, nĩgetha andũ othe arĩa me muoyo matikanacoke gũtũra o ene, no matũrage nĩ ũndũ wake ũcio wakuire nĩ ũndũ wao. Ake Jesu oigire atĩ ũhoro nĩ warĩka, mehio nĩ mahote, rĩu wĩna ũira wa gũkirĩrwo mehia maku. Angĩkorwo ndũrĩ wakirĩrwo, thiĩ harĩ Jesu nĩgetha ũtherio mehia maku. Ndĩ mwĩhio na wanyona, Ithe witũ wa igũrũ, kuma gũciarwo gwakwa, niĩ no njĩkaga ũũru, niĩ no njĩkaga ũũru. Ũnjiare rĩngĩ Baba, Ithe witũ ũtheragie ngoro yakwa, na ũnjĩkĩre hinya mwerũ, na ũnjĩkĩre hinya mwerũ. Gĩa na kahinda ga kwĩyũria ngoro yaku ũrĩa mwĩtainwo na Mwathani waku, nĩgetha ihinda rĩrĩ tũkũririkana gĩkuũ kĩu gĩake, igongona rĩu rĩekĩkire rĩtuĩke rĩa gũtũma ũgĩe na hinya wa kumbũra Jesu nĩ Mwathani na mwendia waku. Rekei tũhoe. Ngai mwene hinya wothe, na twagũthaitha ũroe na tha ciaku rũciaro rwaku, ũrĩa Mwathani witũ Jesu Kristo etĩkĩre kũnyarirwo na kũneanwo kũrĩ moko-inĩ ma andũ aaganu nĩ ũndũ waruo, na ningĩ agĩtĩkĩra kũragĩrwo mũtĩ igũrũ nĩ ũndũ waruo. Rĩu nĩ atũire na agathamaka hamwe na Roho Mũtheru, Ngai ũmwe nginya tene na tene. Amen. Tũikarĩte ũguo nĩ tũkũina rwĩmbo ndihota gũconoka rĩu tondũ ndĩ wa Jesu, na nĩgetha o mũndũ witũ rĩngĩ tũgĩe na ihinda rĩa gwĩtuĩria ngoro-inĩ citũ ũrĩa twĩtainwo na Mwathani ũcio, na nĩgetha tũgĩe na hinya wa kũmumbũraga mahinda mothe. Ndihota gũconoka rĩu atĩ ndĩ wa Jesu, nĩ ngwenda
kũmumbũra harĩ andũ othe, na niĩ nĩ mũtĩ-inĩ wa Jesũ ndambire kũmenya mehia makwa nĩ manene ngĩmenya Jesũ nowe wahota kũninĩra na kũngenia. Nĩ ngwenda gũthiaga na njĩra yakwa Ngai, nĩ ngwenda mũhikĩra hingo ciothe ndĩ thĩ. Nĩ mũtĩ-inĩ wa Jesũ ndambire kũmenya mehia makwa nĩ manene ngĩmenya Jesũ nowe wahota kũninĩra na kũngenia. na Jesũ ndagaconoka nĩ rĩĩtwa rĩakwa, nĩakanyumbũra igũrũ atĩ niĩ ndĩ wake. Na niĩ nĩ mũtĩ-inĩ wa Jesũ ndambire kũmenya mehia makwa nĩ manene ngĩmenya Jesũ nowe wahota kũninĩra na kũngenia. Ihinda rĩrĩa ngatwarwo nĩ Jesũ igũrũ, ndarũgama narĩa angĩ hĩndĩ yakoiga atĩa. Nĩ mũtĩ-inĩ wa Jesũ ndambire kũmenya mehia makwa nĩ manene ngĩmenya Jesũ nowe wahota kũninĩra na kũngenia. Nĩ akoiga ũka mwana wakwa mwende, nĩ wahika gĩra wĩthĩ ikarania na niĩ. Nĩ mũtĩ-inĩ wa Jesũ ndambire kũmenya mehia makwa nĩ manene ngĩmenya Jesũ nowe wahota kũninĩra na kũngenia. Ihinda rĩa riganĩrwo nĩ mathĩna mothe, na nĩ ngakenaga mũno nĩ ciugo cia Jesũ. Nĩ mũtĩ-inĩ wa Jesũ ndambire kũmenya mehia makwa nĩ manene ngĩmenya Jesũ nowe wahota kũninĩra na kũngenia. Nĩ wega mũndũ o mũndũ o rĩngĩ kũgĩa na ihinda rĩa gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ ona gũtũma tũririkane maũndũ mau twaririkana, na nĩ handũ ha mũndũ gũtua itua rĩake ũrĩa kwenda gũtũra mũtũrĩre ũyũ, o ta ũrĩa mwanake ũrĩa wetirie ithe indo ciake agĩthiĩ agĩitanga kũndũ kũraya, no rĩrĩa acokire kwĩmenya agĩcoka gũka kũrĩ ithe akĩmwĩra atĩ
amurekere tugie na ihinda rĩa kwĩra Ngai atũrekere na nigetha twĩtĩkĩrĩke maitho-inĩ make tũgĩkũngũĩra mũthenya ũyũ na tũgĩgwĩtĩra gũcoka kwa Mwathani ngoro citũ cikare ciguithanĩtie na Mwathani tondũ nĩ Ngai mwĩhokeku. Mwathani arogocwo. Kũrĩa mũtungatĩri tũrĩkĩrie gĩcunjĩ kĩu na ihoya. Mũtungatĩri ũkũrende. Tugatha na tugakwambararia tukauga we wĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Rĩĩtwa rĩaku nĩ tũrarĩambararia na tũgagũkumia makĩria Mwathani nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ ũtũgomanĩtie gũkũ mũthamaki mwega nigetha tũgũthaithe na tũkũrĩrĩre makĩria nĩ tondũ wa mĩtũrĩre itũ na makĩria Mwathani nĩ tondũ wa ũrĩa tũraririkana gĩkuũ gĩaku kĩa batama igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ nigetha ithuĩ tũkona muoyo wa tene na tene na tũgagaya ũthamaki ũcio wa tene na tene. Twakĩhoya Mwathani nĩ tondũ wa maũndũ marĩa Mwathani twaneka na tũkaga kũigua ruo rwa mehia maitũ tũkaga mweke ona wa kũhera. Ũtũteithie Ngai nigetha tũkaheraga mehia maitũ. Ũtũteithie Mwathani tũtikanae gũgũcokia mũtharaba-inĩ rĩa kerĩ. Ũtũteithie Mwathani nigetha tũkagĩa na ngoro njororo cia kũheraga na nigetha Mwathani tũkarekagĩrwo. Nĩtũteithie Mwathani kũmenya atĩ thirĩ witũ nĩ mũrĩhe, thirĩ wa mehia mothe, thirĩ wa mathahu mothe wothe nĩ warĩhirwo hau mũtharaba-inĩ kũgerera thakame ya Gatũrũme. Twagũcokeria ngatho na twauga nĩ wega. Tũgakĩhoya Mwathani nĩ tondũ arĩa matamenyanĩte nawe ũromateithia nigetha Mwathani metĩkĩre kwĩrira mehia mao, matambũre mehia mao Ngai, maigue ruo rwa mehia mau na nigetha Mwathani magũcokerere na makũgarũrũkĩre na nigetha Mwathani matuĩke agai a ũthamaki waku Ngai. Arĩa me nduma-inĩ Mwathani ũromaruta kũu nduma-inĩ, arĩa morĩte njĩra Mwathani ũromacokia njĩra, arĩa Mwathani matamenyanĩte nawe marokũmenya kũgerera kĩririkano gĩkĩ gĩa gĩkuũ gĩaku Mwathani mwega. Gĩtũteithie ithuothe Mwathani ona tũgĩthiĩ na mbere nigetha Mwathani ngwatanĩro itũ tũthondeke yagĩrĩre nawe na nigetha Mwathani tũgatũrania hamwe nawe. Twagũthaitha Mwathani na twakũhoya na twakwambararia Mwathani mwega nĩ tondũ we wĩ Ngai. Ahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani na Mũhonokia witũ. Amen. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Kwera kuoya mweke ũkũmũnyita ũgeni nyuĩ Mwathani aheire rũtha mũke nyũmba ĩtanĩtio rĩĩtwa rĩake gatagatĩ-inĩ ka andũ aingĩ na mwatĩa mũthenya ũmũthĩ wa goro mũno thĩinĩ wa church calendar atĩ nĩ mũthenya wa goro ũcio tũkaga kũririkana mĩnyamaro ya Mwathani witũ Jesũ Kristo. Ngai arokĩmũrathima, aromwĩka wega, arotũma ona ũrutani ũrĩa twerutana ũrĩa tũgũthiĩ na mbere tũkĩrutaga ũtuĩke ũteithio kũrĩ ithuĩ ithuothe. Na rĩu nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai tũkũrũgama na igũrũ tũine rwĩmbo namba 175, mabuku marĩa merũ marĩa makũrũ namba 142. Thakame ya Mwathani nĩ ya goro mũno 175, 142. Thakame ya Mwathani nĩ ya goro mũno. $175. Njoroge. Ya gũtheragia mehia ya ũrĩa wĩrirĩte, thakame nĩ ngũmĩenda na nĩyo yangũrire na ĩgĩtheria mũno nyume mehia-inĩ mothe. Thĩinĩ wa thakame ĩyo hena ruoyo wa tene, mũndũ ũrĩa ũkũmwĩhoka ena muoyo ũcio kũna. Thakame nĩ ngũmĩenda
na nĩyo yangũrire na ĩgĩtheria mũno nyume mehia-inĩ mothe. Jesu mũrũ wa Ngai nĩwe watũkwĩrĩire na agĩita thakame ya gũtheragia mehia. Thakame nĩngũmĩenda na nĩyo yangũrire na ĩgĩtheria mũno nyume mehia-inĩ mothe. Jesu akwa nĩariũkire na ithia tigĩroiga nĩngatũma mũteithia newe Roho Mũtheru. Thakame nĩngũmĩenda na nĩyo yangũrire na ĩgĩtheria mehia nyume mehia-inĩ mothe. Kĩĩranĩro kĩa Ngai nĩkĩo Roho Mũtheru ũrĩa wokire thĩ ĩno gũtongoragia theru. Thakame nĩngũmĩenda na nĩyo yangũrire na ĩgĩtheria mũno nyume mehia-inĩ mothe. Ti-itherũ thakame ĩyo nĩtũkũmĩenda mũno, twamenya kũna atĩ nĩyo yatũtheririe mehia tume mũtondo-inĩ na tũthere kũna nĩgetha tũtuĩke a gũikarania hamwe na Mwathani na tũtũre hamwe nake. Gĩtwarĩrie rĩu na mũgambo ũrĩa tũkũigua nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri ya mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ ya Jumaa njega, nĩgetha tũthiĩ tũtaũkĩirwo makĩria nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani na Mũhonokia witũ. Amen. Amen. Ikarai thĩ. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mwathani Jesu arogocwo. Ndĩ mwega na ndĩ mũhonoku na nĩ ndĩragatha Ngai mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, Jumaa njega ĩrĩa tũririkanaga kũnyarirĩka kũnene kwa Jesu Kristo, ĩrĩa tũririkanaga mĩtangĩko na mĩnyamaro, ĩrĩa tũririkanaga mĩtunda ĩrĩa ahũrirwo, mũthenya ũrĩa tũririkanaga kwambwo kwa Jesu mũtharaba-inĩ. Na maũndũ macio mothe twathoma, tondũ nĩ twathomerwo mathomo maingĩ mũno, na kũndũ athecagwo, na kũndũ akundagio thiki, na kũndũ akundagio indo kari mũno. Bwana Yesu asifiwe. Na nĩkĩo twĩ gũkũ ũmũthĩ, no toguo ĩrĩa ndĩ na mũcokeirie ngatho thengio nĩ tondũ wa gũka inyuĩ mũthurire gũka ũmũthĩ. You chose to come nĩgetha mũririkane ũhoro ũyũ wa goro mũno. Jumaa njega kana Good Friday nĩ mũthenya ũrĩa tũririkanaga na tũkaririkanio ũhoro wa mũthamaki mũtharaba-inĩ. Mũthenya wa Sunday twarĩ na ũhoro wa Palm Sunday, mũthenya ũrĩa mũthamaki etagĩrĩrwo agĩũka na ũhotani, ona agĩũka eta mũhonokia. Na nĩkĩo Sunday twainaga hosana hosana ũtũhonokie, kana hosana mũhonokia witũ. Na kĩrĩndĩ o kĩrĩa kĩamũkũngũyagĩra mũthenya wa kiumia gĩkĩmwaragĩra makĩndũ, no kĩo ũmũthĩ tũraririkana gĩkĩmũkana. Nĩ twathomerwo maandĩko, twerwo nginya athĩnjĩri Ngai mahĩtũka makĩmuona harĩa mũtharaba-inĩ nĩ amwe arĩa mamũnyũrũragia.
twathomerwo nginya uhoro wa muici wa aici na twathomerwo maandiko magoro muno na koguo muthenya uyu wa umuthi juma njega ituririkanagia uhoro wa uhonokio witu, our salvation through Jesus Christ. Bwana Yesu asifiwe. Muthenya uyu uturirikanagia uhoro wa reconciliation, gwataniro itu igicokana na Ngai, gwataniro ĩrĩa yathũkĩte ya mũndũ na Ngai. Muthenya uyu wa umuthi kugerera gĩkuũ gĩake nĩguo yacokirio, na nĩ wendo mũnene mũno wa Ngai kũrĩ kĩrĩndĩ, kũrĩ andũ a thĩ. Nĩ ciugo cithomirwo nĩ ĩrĩa Dean akĩambĩrĩria, na nĩ ngũgwetete ngauga atĩ nĩ ndĩciendete mũno rĩrĩa ndĩratwara gĩathĩ kĩa Bathaka kũrĩ andũ akũrũ, tondũ ciugo icio nĩ nyendaga gũcithoma mũno. Ciĩ thĩinĩ wa Aroma 5:8 iria ciugaga na ũndũ ũrĩa wonanagia kũna atĩ Ngai nĩ atwendete o rĩrĩa twarĩ ehia akĩruta mũrũ wake wa mũmwe nĩgetha tũkona muoyo na tũgĩe naguo kũna. Praise be to God. Kĩu nĩ kĩonereria kĩnene kĩa wendo wa Ngai kũrĩ ithuĩ. Muthenya ũyũ wonanagia wendo mũnene wa Ngai kũrĩ ithuĩ, nĩguo kũrĩ Jesũ nĩ mũthenya wa mĩnyamaro na mĩtangĩko na ruo rũnene, tondũ nĩguo arakĩambwo. No kũgerera ruo rũu rwake ithuĩ na ithuĩ tũkĩ-receive salvation, kana tũkĩhona na tũkĩamũkĩra ũhonokio. Ũmũthĩ nĩguo tuonaga hinya wa mũtharaba. Praise be to God. Ũmũthĩ tũririkanagio ũhoro wa the power of the cross, na tũkerwo atĩ the cross is the direct way to salvation. Njĩra ya ũhonokio nĩ kũgerera mũtharaba, kana mũtharaba noyo njĩra njega ya ũhonokio witũ. Praise be to God. Tondũ nĩho Jesũ Kristo ekĩire atĩa, ambĩirwo mũtharaba-inĩ. Na koguo mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ ũkĩrĩ maũndũ maingĩ mũno tũririkanaga marĩa ithuĩ twekĩirwo. Mũndũ ũtagĩrĩire ona hanini, mũndũ wagĩrĩirwo nĩ kũragwo, mũndũ wagĩrĩirwo nĩ kũninwo, no nĩ tondũ wa wendo wa Ngai kũrĩ we, tamaka nĩkĩo ũmũthĩ wĩ muoyo, tamaka nĩkĩo ũmũthĩ ũraruta ũira atĩ wĩ mũhonoku. Praise be to God. Tamaka nĩkĩo ũmũthĩ ũrathathaiya Ngai ũtarĩ na thĩna. Ona no kĩo ũmũthĩ we ũiguire atĩ nĩ ũkwenda gũka nĩgetha wĩririkanie ciugo mũgwanja cia mũtharaba, na icio nĩcio ngwenda gũkĩgerera kwa njĩra nguhĩ. Nĩ twacithiĩ through, no nĩcio ngwenda tũthiĩ kĩmwe gwa kĩmwe oro na ihenya, kana kwĩririkania ciugo icio mũgwanja cia mũtharaba. Ciugo mũgwanja cia mũtharaba-inĩ ona ngoro-inĩ citũ ciatũruta atĩ ciugo ici mũgwanja nĩ cigũtũruta ithuĩ gũcaragia mũkũri ũcio watũkuĩrĩire. Praise be to God. Na koguo ciugo ici mũgwanja cia mũtharaba-inĩ iria Jesũ agwetire ndagĩka ya mũthia atanatuĩkana nĩ cia goro mũno na nĩ cia bata, na tũngĩciĩkĩrĩra nĩ cirĩtũmaga mahinda maingĩ ithuĩ tũmathe mũkũri ũyũ, tũcarie mũkũri ũyũ, tũcarie ngwatanĩro itũ na Ngai. Na ciugo ici nĩ cia bata mũno thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. The 7 statement of Jesus Christ on the cross, the 7 last word of Christ. Na kiugo kĩa mbere rĩ nĩ kiugo kĩa ũhanĩri. Nĩ twerwo na twathomerwo harĩa
word of forgiveness, a word of forgiveness. Ĩrĩa ĩkuonekana thĩinĩ wa Luka 23 mũhari wa 34. Tũiguire onekĩtwo marĩa mothe ekagwo, one na ruo rũnene mũno. Kiugo kĩa Ngai gĩkauga atĩrĩrĩ, Father, forgive them, for they do not know what they are doing. Awamohere nĩ gũkorwo matiũĩ ũrĩa megwĩka atĩa. Reke ngwĩre ũrakario nĩ mũndũ, ona grace ĩyo ya kũmuohera ĩtwĩta mũndũ no yage, kana tiguo? Ũrogererio ruo nĩ mũndũ, ũiguaga atĩ nĩ ũkũmuohera, ũkaigua aca. Jesu Kristo aratũruta atĩrĩrĩ, ona gatagatĩ-inĩ ka maruo kana ona gatagatĩ-inĩ ka ruo rũrĩa ũngĩkorwo ũkĩgerera, gĩa na mweke wa kuohera, gĩa na mweke wa kuohanĩra. Rĩmwe wanarakario nĩ mũndũ, no ihinda rĩrĩ tũraririkanio atĩrĩrĩ, tũgĩe na ngoro ya kuohanĩra. Tera ũcio ũngĩ tũgĩe na ngoro ya kuohanĩra. Ici nĩ ciugo cia goro mũno iria tũrerwo atĩrĩrĩ, tũngĩcimatha, tũngĩcirũmĩrĩra wega na tũcirũmbũiye, nĩ cigũtũteithia kũmatha Mwathani makĩria. Kwoguo rĩ, gĩkĩ nĩ kiugo kĩmwe gĩgũtũma ũmathe Mwathani makĩria. Na nĩ tũhoyaga ihoya rĩa Mwathani awatuohere o ta ũrĩa tũkũhera arĩa matũhĩtagĩria. Rĩu nĩ ũrakĩririkanio ũgĩe na mweke, ũgĩe na ngoro ya kuohanĩra, nĩgetha nawe akuohere, na nĩgetha nawe ũkagaya muoyo ũcio wa tene na tene. Praise be to God. Hihi nĩ tũhanagĩra o ta ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ kuohanĩra? Hihi no ũcio kũrakarĩtie na ndũrĩ ũramuohera? Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio kũrakarĩtie na nĩ ũremetwo nĩ kũũrekia? Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio onawe ndwĩrĩmwo na ithuĩ nĩ twĩhetagĩria na twehĩtĩria tũkaremwo nginya nĩ kũmatha ũthiũ wa Mwathani, na kwoguo nĩ wagĩrĩirwo nawe nĩ kwĩrekera marĩa ũngĩkorwo wĩkĩte, na twĩre Ngai atũrekere. Praise be to God. Mwathani arogocwo. Kiugo gĩa kerĩ nĩ kiugo kĩa ũhonokio. Ũhonokio, salvation, a word of salvation, kĩrĩa gĩkuonekana thĩinĩ wa Luka 23 mũhari wa 43. Luke chapter 23 and verse 43. Reke ndĩgĩthome. Nake akĩmwĩra atĩrĩ, ngũkwĩra na ma atĩ ũmũthĩ nĩ ũrĩkorwo ũrĩ hamwe naniĩ kũrĩa maroho marĩa metĩkĩtie mathiaga. Mũici wa mbani riona Jesu yakenire nĩ wakameyo, ona niĩ ndathũka kũrĩo yahota gũtheria. Na gĩthũngũ ĩkugaga thieves, version ĩngĩ ĩkauga robbers, ĩngĩ ĩkauga criminals. Terĩa ngũthomaga harĩa ĩkugaga criminals, wathoma gospel ĩngĩ ĩkauga robbers, aici. Rĩu na Gĩkũyũ ndĩhota gũmĩtaũra, no na gĩthũngũ anga ĩna deeper meaning, tondũ rĩrĩa ĩkũgweta criminals, rĩrĩa ũgũthiĩ igoti-inĩ kwĩ high court na ĩndiraga na maũndũ ma criminals, kana tiguo arĩa managĩthiĩ kũu, kwoguo nĩ cira mũritaritũ. Na kwoguo maandĩko makauga atĩ ambanĩirio na criminals, aici, kana tiguo. Na kiugo kĩa Ngai gĩkauga atĩrĩrĩ, rĩrĩa me harĩa mũtharaba-inĩ rĩ, ũmwe wao akĩanjia kũ challenge Jesu, angĩkorwo nĩwe Kristo rĩ, ndũkĩhonokie no tũhonokie. Nake ũyũ ũngĩ akĩmũgũthũkĩra na akĩmũkũma, akĩmwĩra, we ithuĩ twambĩtwo nĩ ũndũ wa mehia maitũ, no ũyũ hatirĩ rĩhia ona rĩmwe ekĩte atĩa, ekĩte. Nake akĩgarũrũkĩra Jesu akĩmwĩra, na ũkĩndirikane, nĩho haha ciugo ici Jesu amwĩrire, ndakwĩra oma nĩ ũrĩkorwo hamwe naniĩ kũrĩa maroho marĩa atheru mekaga atĩa, mathiaga. Nĩ amenyire mahĩtia make na akĩmenya ambĩtwo nĩ ũndũ wa mehia make. I'm here to remind all of us, it's never too late for you
to repent. Nducereirwo kuhera mehia maku, nducereirwo kumenya mahĩtia maku. Ũmũthĩ nĩ mũthenya ũrĩa tũraririkanio ũhoro wa kwĩmenya na kũmenya mahĩtia maitũ, o ta ũrĩa mũici ũcio amenyire atĩ ambĩtwo nĩ tondũ wa mehia make. Jesu nĩ innocent, hatirĩ mehia ekĩte, no we nĩ aramenya nĩ mwĩhia, na nĩkĩo haha twainithio ndĩ mwĩhio na wanyona ithe witũ wa igũrũ kiuma gũciarwo gwakwa niĩ no njĩkaga ũũru. Maandĩko ma Ngai magatũririkania atĩ tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na ũhoro wa ma ndũrĩ kĩ, na koguo o mũndũ in one way or the other nĩ twĩhagia. Nĩ mũthenya wa kũririkanio atĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũmenya mahĩtia maitũ na mehia maitũ nĩgetha tũcokerere Mwathani, na nĩgetha ũhoro ũyũ wa ũhonokio, o toguo mũici amenyire nĩ mahĩtia make na akĩrĩrwo muoyo wa tene na tene na akĩrĩrwo ũhonokio, ona ithuĩ Ngai nĩ egũtũhonokia. Praise be to God. Kiugo gĩa gatatũ, a word of relationship. Thĩinĩ wa Johana 19 mũhari wa 26 nginya 27, akĩmwĩra atĩrĩrĩ, mũtumia ũyũ nĩwe mũrũguo, nake mũriũ akĩmwĩra ũyũ nĩwe kĩ? Nyũkwa. Praise be to God. Ũhoro ũcio ũratũririkania ũhoro wa kũmenyanĩrĩra mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Ũguo nĩ atĩ Ngai value family. God value family. Nĩ ara value relationship ya mũndũ na ũrĩa ũngĩ. No ũhoro ũcio nĩ ũratũma atĩ mamenyanĩrĩre mũndũ na ũrĩa ũngĩ, mateithanie mũndũ na ũrĩa ũngĩ, mamenyanĩrĩre ngoro ciao, na koguo ona ithuĩ we are called to take care of each other, kumenyerera ngoro citũ, kumenyanĩrĩra ngoro citũ nĩgetha ngwatanĩro itũ na andũ arĩa angĩ ĩkorwo ĩ njega. Na wona ngwatanĩro itũ na andũ arĩa angĩ ta Kristiano yakorwo ĩ njega, ona ngwatanĩro itũ na Ngai nĩ ĩgũkorwo ĩ njega. Praise be to God. Mwathani Jesu arogocwo. He rwĩmbo wa Thiong'o ndaigua ũkĩina, ngwatanĩro ya ma hatarĩ itherũ ĩrĩ mbere nĩ kũgwatĩria ĩiyũirwo na kĩwĩrĩgĩrĩra, nĩguo nĩ muoyo wetĩirwo rĩrĩa. Ngwatanĩro yaku na Ngai ĩhana atĩa? Ngwatanĩro yaku na ciana ciaku rĩ ĩhana atĩa? Ngwatanĩro yaku na neighbor rĩ ĩhana atĩa? Ngwatanĩro yaku na andũ a itũũra rĩ ĩhana atĩa? Angĩkorwo Jesu mũtharaba-inĩ no araririkana kwaria ũhoro wa relationship, atĩ mũtumia ũyũ nĩwe mũrũguo, nawe mũriũ ũyũ nĩwe nyũkwa, nĩwe maitũguo, kana tiguo? Ũguo nĩ arenda mamenyanĩrĩre, mabarane na maikare me kĩndũ kĩmwe, in unity. Mwathani arogĩtũteithia ona ithuĩ harĩa hatarĩ na ngwatanĩro. Ngai aratũmenyithia atĩ nĩ wega tũcokie ngwatanĩro. Kiugo gĩa kana, a word of abandonment, ũhoro wa gũtiganĩrio. Thĩinĩ wa Mathayo 27 na mũhari wa 26, my God, why have you forsaken me? Eloi, Eloi, lama sabachthani, Ngai wakwa wandiganĩria nĩkĩ? Ũguo nĩguo na ithuĩ ta andũ, onake Jesu thutha wa kũgerera marĩa agereire nĩ onire tekĩte atĩa? Tatiganĩirio. No na ithuĩ rĩmwe rĩngĩ nĩ wonaga tomenetwo thĩinĩ wa famĩlĩ yanyu, onawe nĩ wonaga rĩmwe totiganĩirio, ona nĩ wonaga ta andũ matakũrũmbũyagia. But I'm here to tell you, Ngai yeho ne tayari gũtũrũmbũia. Nĩkĩ atũmire mũrũ wake wa mũmwe akue? Tondũ ndakuire oro ũguo, there was a purpose for him to die. Kwarĩ na gĩtũmi kĩiganu kĩa Jesu gũkua nĩgetha niĩ ngona muoyo wa tene na tene.
Praise be to God. Na kuoguo ri Jesu Kristo ni onaga atiganeirio no Ngai ari hamwe nake. Ona ithire mune tuonaga tutiganeirio, but I'm here to encourage somebody ati Ngai hamwe na ithuĩ. Ngai haha na nĩ kwenda gutura. Ngai haha na nĩ kwenda guturathima, nĩ kwenda gutwarana na ithuĩ, nĩ kwenda gutunyita guoko, tiga kuona tutiganeirio. Ndugakinye handu wone ta wi wika. Praise be to God. Kiugo gĩa gatano aririe harĩa mũtharaba-inĩ, a word of suffering, kiugo gĩa kunyamarĩka. Na niho ukuona thĩinĩ wa Johana 19 mũhari wa 28, I am thirsty, nĩ nyotie. Rimwe nĩ ũgeragĩra maũndũ maritũ, ũngĩtũngana na mũndũ ũhũrĩtwo, kĩrĩa endaga nĩ kwamba kũnyua tũmaĩ. Nĩ mũkũririkana gĩtonga na Lazaro kĩrĩa kĩagereire ũgwati-inĩ na mwaki-inĩ na maũndũ maritũ mũno, kĩoragia na arĩkorwo none handũ aikie kĩara yake atĩa. Na koguo rĩmwe nĩ tũraririkania nĩ maandĩko maya, Jesu eta mũndũ as a human being nĩ akinyire handũ akaigua nĩ anyotie nĩ ruo rũrĩa agereire, na akaigua mathĩna, na akagerera mathĩna, na akaigua ruo rwa mwĩrĩ. Na koguo na ithuĩ rĩmwe nĩ tũkinyaga handũ na tũkaigua nĩ tũnyotie na nĩ tũkwenda kũnyotorwo. Jesu nĩ okĩte nĩgetha atuĩke ũteithio waku, nĩgetha akũnyotore nyota wothe, nĩgetha akũnyotore nyota wa maũndũ ma gũkũ thĩ, nyota wa iũndũ na maũndũ, nyota wothe akũnyotore. Jesu eho umukude. Praise be to God. Bwana Yesu asifiwe. Kuda Jesu. Ukimenyana na Jesu munyitane guoko nake na koguo kuda Jesu mucame uigwe ni mwega, uyu wokire ni tondu waku. Kiugo gĩa gatandatũ, a word of victory, John 19 and verse 30, ekuga tiriri, it is finished. Mothe nĩ mekĩte atĩa? Harĩa mũtharaba-inĩ augire mothe nĩ meka atĩa? Nĩ marĩka, nĩ mathira, mĩrimũ yothe, ndwari ciothe, it is finished. Thirĩ wa mehia nĩ mũrĩhe, it is finished. Praise be to God. Mwathani Jesu arogocwo. Thĩinĩ wa Roma ũngĩathire kũgũra indo, mũndũ aheagwo karĩthiti kandĩkĩtwo it is finished. Ũguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ, thirĩ waku nĩ mũrĩhe wothe. Na koguo na ithuĩ nĩ tũrĩhĩirwo thirĩ. Thirĩ witũ wa mehia nĩ mũrĩhe, thirĩ wa mĩrimũ nĩ mũkuwe, ndwari ciothe na mĩtangĩko na manyamaro nĩ mĩkuwe kũgerera gĩkuũ gĩkĩ kĩa Jesu. Na koguo kiugo kĩa ũhotani nĩkĩo Jesu agwetire harĩa mũtharaba-inĩ akiuga it is finished. Praise be to God. Kĩu nĩ kiugo kĩa ũhotani, a word of victory. Na koguo rĩ ũikarage ũkĩmenyaga thirĩ waku nĩ mũrĩhe. Bwana Yesu asifiwe. Mehia mothe nĩ marĩhe. Ndũkende gũikara kũrĩa nduma-inĩ, ndũkende gũikara mehia-inĩ, tondũ nĩ tũrĩhĩirwo thirĩ wa mehia. Thirĩ wakwa wa mehia Jesu nĩ andĩhĩire hau mũtharaba-inĩ. Kiugo kĩa mũthia nĩ gĩkĩ kĩrĩa Jesu augire, a word of trust, a word of trust. Father, into your hand I commit my spirit. Moko-inĩ maku nĩ mondeka atĩa? Luka 23 verse 46. Reke ndĩmĩthome ĩyo. Nake Jesu akĩanĩrĩra na mũgambo mũnene akiuga atĩrĩ, awa nĩ ndakũnengera roho wakwa o moko-inĩ maku. Na arĩkia kuuga ũguo agĩtuĩkana. Kiugo gĩake kĩa mũthia nĩ gĩkĩ, moyo wakwa ndaũiga moko-inĩ maku. Into your hands I commit my spirit. Nĩ amenyire
atanatuikana ati hatire hange angetiga moyo wake na hatire hange angetransfera muturire wake otiga moko-ini maria mena hinya ma ithe na niwe Ngai. Praise be to God. Riria wagerera maundu-ini marituri niha utigaga maundu maku. Riria ukugerera morituri kiugo kia Ngai kiraturirikania moko-ini make Jehova niho hena uhotani, niho hena uhonokio, niho hena security na kwina salvation. Bwana Yesu asifiwe. Moko-ini ma Ngai maria mena hinya wa kuhonokania, nduige moyo waku hau, nduige muturire waku moko-ini ma Ngai, nduige family yaku moko-ini ma Ngai. Kou kwina thayo, kou kwina riuriro. Riria we wakinya muthiari neha uigaga maundu maku ona muturire waku uigaga ku. Jesu Kristo akimenya atanatuikana ekuiga moyo wake ki moko-ini ma Ngai. Can we learn kuma kwe Jesu Kristo nigetha twimenyerie kuigaga miturire itu moko-ini ma Ngai, twimenyerie kuigaga maundu maitu moko-ini ma Ngai, mifango itu tukamiga moko-ini ma Ngai, ciana citu tugaciga moko-ini ma Ngai, tondu hau noho hena thayo na hau noho hena ugitiri. O turia Jesu amenyire amatiga kuri aya maramunyarira kwisha yeye na koguo atigire moyo wake moko-ini ma Ngai. Tukiri na moko mega mena uhotani, mena hinya wa gutumenyerera, wa gutucokereria na gutucokia njira nigetha tuture kwa Ngai na tuge ate kwa Ngai tutikauma thiini wa ritwa ria Ngai ithe witu na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Kiugo giaku Ngai gituragana inya nikio gitongoragia ameteketie. Mwathani arogocio ni undu wa guturirikania maundu mau ati we Ngai ucio arutire igongona tugetikirika muti-ini wa muoyo na hamwe na ithuĩ nginya mahinda ma ithirĩro ndagatũtiga, na Ngai ucio ekwenda tuikare twĩ rũmwe. Ngai ucio atuteithie nigetha tukumwihoke na tumwende makiria. Mwathani arogocwo. Rĩu tũkũrũgama na igũrũ nigetha tũine rwĩmbo nigetha tũheane mĩhothi itũ. Rwĩmbo namba 336 336 336. Nemokinyete arĩ Jesu witũ, nĩmũthambĩtio nĩ thakame, mũhonokia witũ nĩ wa kwĩhokwo, nĩmũkũmwĩhoka o rĩu. Inyuĩ nĩmũthambĩtio nĩ Jesu rĩ, ngoro cianyu nĩ njerũ ta ira, nĩmũthambĩtio nĩ mũhonokia, rĩu nĩmũceraga na mũhonokia, nĩmũgathambio na thake, nĩyo igongona rĩa gũtũtheria, nĩmũkũmwĩtĩkia o rĩu. Inyuĩ nĩmũthambĩtio nĩ Jesu rĩ, ngoro cianyu nĩ njerũ ta ira, nĩmũthambĩtio nĩ mũhonokia. Thengiũ Ngai ithe witũ nĩ ũndũ nĩ tũthambĩtio na thakame yaku, na rĩu nĩ tokire nyarĩrĩ-inĩ ciaku Ngai ithe witũ nĩgetha ũtũrute, na nĩgetha makinya mau macio mũgwanja tũtũre tũmarũmĩrĩire o mũthenya Ngai ithe witũ tũkĩheraga mehia maitũ. Thengiũ Ngai nĩ ũndũ nĩ ũtũhete hinya wa gũthũkũma, na rĩu indo ici Ngai ithe witũ nĩ njega na ciumĩte kũrĩ ithuĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa ũtũririkanĩte ũgatwararamĩria mĩhaka. Rĩu igĩthiĩ wĩra-inĩ waku twahoya Ngai ithe witũ itherio nĩwe,
na wa andũ aku Ngai ithe witũ merũhĩrie hinya o ũcio wa mũtharaba mathiĩ magĩkũrutagĩra wĩra Ngai ithe witũ makĩdemonstrataga wega waku na wega wa thakame ĩyo Ngai ithe witũ Baba mwega igĩthiĩ wĩra-inĩ waku tũiguĩre tha na ũtwaranage na ithuĩ mahinda-inĩ marĩ mothe nĩ ũndũ wa Kristo twahoya twacokia ngatho Amen. Gatha igaya doaya inyo edhenara eka newe mweganea gatho ithe morio ona roho. Amen. Thank you. Nĩ hau twakinyia Ngai atũrathime atwĩke wega. Mũthenya wa kiumia nĩ mũthenya wa kũririkana kũriũka kwa Mwathani witũ Jesu Kristo. Rĩu tũgĩthiĩ tũhoreire tũkĩririkana na Juma ĩkoragwo ĩ Juma ĩkoragwo the dark Saturday. Hĩndĩ ĩrĩa othe mehingĩrĩte na makirĩte matoĩ nĩ atĩa. No mũthenya wa kiumia tũririkanagia ũhoro wa atumia mathiĩte rũcinĩ tene magacarie mũthamaki kana magacarie mwathani wao. Ngai agĩtũteithie tũgagĩũka mũthenya wa kiumia tũgĩũka gũkenera wa kũriũka gwa Kristo ona tũgĩũka kũmũgatha. Mũthenya ũcio tũkoragwo twĩkĩrĩte nguo njerũ twĩkĩraga njirũ toguo twĩkĩrĩte ũmũthĩ kwoguo ithuothe na twĩre aciange kiumia tũtikanae gũka na nguo njirũ. Ngai agĩteithie tũke na nguo bright kuonania ũtheru tũke na nguo njerũ tũkĩririkanaga ona ũhoro ũbatithio witũ twabatithio na gwĩtwĩ na nguo njerũ kwoguo ũhoro ũcio ũkĩrĩ mwega mũno. Ngai agĩtũrathimũge na ihinda rĩega na tuonane na riri wa Ngai tũkĩonana mũthenya wa kiumia tũgĩũka gũkũngũĩra kũriũka kwa Mwathani tũkĩũria Archdeacon oke atũrĩkĩrie. Moko-inĩ ma Jesu kwĩguhe nawe Ngai no ngwenda gũikaraga ngoro ĩhurũkage. Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho tondũ rũgendo rũu ruothe Yesu Kristo athire nĩ ũndũ witũ na marigĩrĩrio Mwathani atuonia ũhoro mũnene. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kũiga mĩoyo itũ moko-inĩ ma Kristo. Moko-inĩ macio mega metha nyingĩ marĩa moĩ kũnyita na kũrũmia wega ona rĩrĩa mũndũ angĩkorwo nĩ akerigwo aremwo nĩ gũcoka kwaria. Moko macio nĩ makamwarĩrĩria. Nĩ wega tondũ tũrĩ gakundi gaka kanini na nĩ watũtwara rũgendo rũu muothe makinya 7 twagũcokeria ngatho Mwathani. Na twakũha rũgendo rũu tondũ nĩ rũritũ na ti rwa thikũ ĩmwe nĩ rũrayama. Mwathani ũtũteithie gũikaraga ta kiugo gĩaku nĩgetha tũiyũragwo nĩ ngoro ya kũrekanĩra, ngoro ya kwĩrira, ona ngoro ĩyo Mwathani witũ ya kĩĩrĩgĩrĩro, ona nyota woka wa maũndũ matiganĩte toguo watũririkania Mwathani. Tũteithie gũkwĩraga ũtũnyotore na nĩ ũtũnyotoraga ona rĩu na kiugo gĩaku Mwathani ona gũtũhũthĩria mĩrigo ĩrĩa tũritũhagĩra. Mwathani tũngĩmenwo tũteithie kũririkana kaba kũmenwo nĩ ũndũ wa Kristo gũkĩra kwendwo nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na maũndũ matarĩ ma ũthingu. Rĩu nĩ twauma nyũmba-inĩ yaku Mwathani ĩrĩa tũkenaga mũno nĩ ũrĩa watũheire yo na ũgĩtĩkĩra kũgĩa kĩgongona Mwathani tũrĩũkaga kũrehe mabataro maitũ na nĩ ũtũiguaga. Mwathani ũtũtware tũrĩ arathimĩku na tũthiĩ tũkonanie nĩ kũrĩ na kĩĩrĩgĩrĩro ona maũndũ mangĩritũha mũno ma mĩciĩ ma mĩĩrĩ ona ma bũrũri witũ. Mwathani tũtikanae gũte kĩĩrĩgĩrĩro tondũ Jesu ndarĩ hĩndĩ ateire kĩĩrĩgĩrĩro. Na hĩndĩ ĩyo aiguire Ngai twamũtiganĩirie nĩ acokirie ihenya akĩmenya ndũrĩ hĩndĩ ũngĩmũtiganĩria mathĩna-inĩ agĩgũkaĩra. Tũteithie kwaga gũkua ngoro Mwathani ona ũritũ ũngĩkorwo wĩ mũnene atĩa. No mũno tũngĩkũhoya Mwathani ũtũhũthahũthĩrie maũndũ marĩa matũritũhagĩra tondũ tũtikĩrĩ hinya Ngai ithe witũ tũrĩ o andũ. Tũinũkie na thayũ waku tũtindie Easter ĩno tũkĩcũranagia mũno Mwathani ũrĩa ũhonokio witũ wonekanire toguo watũririkania. Na mũico-inĩ Mwathani mũthenya wa Sunday tũgakenererũka mũno tũkiuga ngemi na ndũhiũ nene twaririkana Kristo ndarĩ kaburi-inĩ toguo ũira wa atumia wokire
mwathani na ithuĩ tũgae ndarĩ kaburi-inĩ nĩ mũriũku na ariũkĩre ngoro citũ. Ihinda rĩu rĩtanagĩkinya mwathani tũteithie kwa gũikara twĩiguĩte na tũgĩcũranagia mũno maũndũ maya gĩtũmi kĩa mario na mekwo na tũkorwo nĩ ithuĩ twĩho mwaka wa 2026 Easter time. Nukania na ithuĩ mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũhonokia witũ twahoya. Na rĩu ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũikarie ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo, getha mũtũũre mũmenyete Ngai ona mũmwendete onake mũrũ wake Yesu Kristo mwathani witũ, nĩkĩo kĩrathimo kĩa Ngai ũcio ithe witũ mwene hinya wothe na kĩa Ngai mũriũ na kĩa Ngai roho mũtheru kĩgĩe na inyuĩ hĩndĩ ĩno ya Easter ona thutha ũyũ, na gĩtũranie na inyuĩ kuuma rĩu o nginyagia tene na tene. Amen. Amen. Thank you. Ngai amũrathime na mwĩke wega na thengio nĩ ũndũ wa gũkirĩrĩria. Tũkũina rwĩmbo rwa kũrĩkia, tũkũina rwĩmbo namba 228, ngwĩhoka na thakame na ũthingu wa mwathani. Ndingĩhoka rĩtwa rĩngĩ no rĩa mwathani Jesũ nĩ ndĩhandĩte ihiga-inĩ. Nĩ ngwĩhoka o thakame na ũthingu wa mwathani. Ndingĩhoka rĩtwa rĩngĩ no rĩa mũhonokia witũ. Nĩ ndĩhandĩte ihiga-inĩ kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati, kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati. Mahinda mandu manene ndĩhokaga ngoga yake, rĩrĩa ngucagio nĩ ũru hoyaga Jesũ andeithie. Nĩ ndĩhandĩte ihiga-inĩ kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati, kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati. Nĩ ndeithagio nĩ rĩĩtwa na kĩrĩkanĩro gĩake. Nĩ theragio mehia mothe tondũ wa thakame yake. Nĩ ndĩhandĩte ihiga-inĩ kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati, kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati. Jesũ nĩagoka gũkũ thĩ aiyĩre arata ake, akĩmatware igũrũ maikare mũciĩ-inĩ wake. Nĩ ndĩhandĩte ihiga-inĩ kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati, kũndũ kũngĩ